by the way no kurakaria andu gwiraga Ruto arikia campaign ambiriirie ngi augaga ti State House ya gwithirio status niwe wa elevate raia kimambatiria niwe wa mambatiria akariganirwo niwe president wa gatano tukoretwo na turia State House ibataire guikara maundu maria mabataire kuu yani ri ni mundu ucaragia kindu kiria gigukenia andu nigetha tuge uhoro wa dynasty na hustlers ri ni amenyaga hustlers ni waiki hustlers ni waiki na ni warenda kuhenia riu tondu ni amaheniria kirikia ri riu marare State House uitangi wa bia tu no ndungia guthondeka economy wiciria ati ni uriukaga hau ukahe andu 10,000 5,000 ati ni wa matega ati riu ni makuigwa gutiri kindu ta kiu ungia kuhe mundu kindu permanent uhe ciana icio wira kuruta riu ni twiragwo ati nyumba ici irakwo ri ti ni mawira irathondeka ni kihumo ndi nyumba yakagwe kaga guthira ati tuike ati gutura yakaga hau ni wagia wira riu niguo ararigwo ati riu andu ni mohigite muno riu arageria gucaria maundu ma kuhenia indo andu riu ni mamumurikite uguo ni mamuonire nginya mahuri guti undu matonaga Ruto akiruta kiugo uguo ni ngoragwo ningimenya na kuria arauma na kuria araki nimenyaga arenda atia ni kiaracaria handu hau ndakwirire haha atiriri Ruto kuma oteneri ni undu wa gukorwo ari wa siasa ni akoretwo siasa miaka mingi kuma ari mundu munini koguo ni atukanitie muhede ya Moi ni atukanitie Moi na akageria kuga ni arakobia Kibaki no gutiri handu anyitite wega ta haria hari ha Moi na haria hari ha Moi hari ha guthini andu mathine nigetha mathike na muno andu akirima ndakwirire akoragwo na agenda nene muno ya kwahurania kirima tondu namba ici ni imutangaga muno tari murauga mutiramwenda na ni inywa ingi riu akugeria anything na huthagira mbeca hindi ri okuigwa rukwa rugamite akiuga ati ni matura mahinyagiririo guku ri umenye minister wa mbere uria wetagwo Jeremia Nyaga umite Embu no riu ni mbia hetwo ati no nginya na ni first time MP athuriwe MP acoka atuo minister ini tondu ni aroneka ni araheneka ni muhuthu kuhenia na ario we wiki mubunge wa kiama kia DP gitire mundu akiruga urari haha ukiigua Gikuyu Ichung'wa akiuga ati Kiambu ni region ti Mount Kenya ukona na icio riu ndeto ciaragirio hau ndakwira foi-ini mathia makigirira kirima makera na ruciu tukauga atia ti tuguthondeka atia tukahenia andu atia tondu maundu macio ri ureciri urauga ri ni maheni you know ni maheni Bruce ndakwirire Embu na Meru na Tharaka na Gikuyu na ki ni metagwo guo ritwa no tigetha matigane aya ti andu ngihota gutigithania eo ni mobilization boundaries uria twi mobilizaga Meru tuthiaga na Gikuyu na Embu na ki no tigetha ati andu meikarie maugage ati riu ri ithue guku ri ithue tugathura Ruto ndirakwirire uria tu mathuranire mbere kana uria mbere gwathire ri haria iguru ri mathuraga president umwe koguo uria ikukira acira na gutire handu maikaraga ni kiungai ati uguo niguo tuikaraga gutire handu mari makira uguo makauga reke itu na oni maciraga magaikara thi magacira Mugikuyu araraga o gwake kararo no ruciu ri tugeka undu umwe
taru tugethi githurano-ini tondu opposition united opposition le mareta alternative government kana mareta kangeseju government in waiting maundu macio mothe no ni tu andu ani aingi muheshimiwa twina Matiang'i twina Kalonzo twina Martha twina Eugene Gachagua dakiri hau andu aya urona atia ni urona tamanyitanite kana ni tugukinya handu tuigwo kaiho mundu akiwa kaiho na kwao ndirenda kuga ati matikunyitana ni ndirenda kuga ni makunyitana no mundu gwitwo Ruto iyo niyo headache iria nene muno kiboi kiria orete ndiko iga kugeria riu gwatura iyo united opposition na muno Mount Kenya no igwire Rigathi agitwira ati ni guguka Wheelbarrow nyingi muno na ni ciambiriirie guka na bado no iguka ona presidential candidate ithi hatikiri kimwe kirokire oro riu kiretwo PPK chama kana ni gituraga no ni kirageire na leadership ya mundu gwitwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro arokire na kiama atongorie kiama tuike principal iyo no njira imwe ya gwatura opposition na ni ngwenda njaririe haha tondu ni gwatura opposition ni gwitigira andu maretigira muhesh tondu tarugirwa thiini wa kirima kwina ciama nyingi muno kwina DP kwina Kiamatha Wangari wa Karua kwina Munye na kiama we have so many parties Uhuru na kiama ni tunatigira ciama njaru ni kia korwo ciroka ciuke thiini wa opposition tungicietigira niki ni tondu ni kureho irarehwo ni Ruto nina ni ngwenda kwaria uhoro wa Mheshimiwa Ndindi na ndikwaria ni undu ndimumenete gwenda kwaria tondu twari riko rimwe oi Ruto uria ndimui no nake Ndindi haria igitwo ni Ruto ni hakuhi kuingata kwa Rigathi obicio na ngujia ni nguhete oro cio ha ngakwira Ruto riria ndonire ni aratura kirima nie na ndarenda tukorwo twi hamwe ndakwirie twaciraga nake twaciraga turi hamwe tugacira twi hamwe tukauga niwe tugu support haria twacemanagia ri Ndindi ndiamuonire ona muthenya umwe hau twacemanagia Ndindi akineo ndege na kineo besha akirwo ambiririe riu ni national leader ambiririe kwimenyithania gutire campaign gutire ki ambiririe kwimenyithania Ndindi agithondekerwo program kana agithondeka ati ni akuoya bunge ta 50 mathie gwake makone uria maendeleo mekagwo ndathie kuona uria wakaga kirathi ni ndikire fundi ona nduri fundi ni mbeca cia thirikari unetwo kaini tangiaka giakwa wega none haria andu ndakinyire ngiuga atiri andu a Rift Valley handu amutindaga mugithiaga Murang'ari ukagira Naivasha ona ni njakaga irathi nigetha amobilize abunge athie na guku ruguru Ndindi aragirwo mugeka agatungwo ona guku gwitu gakinya handu ngona ai ni ndathire kuri Ruto ngimwira we your excellency ni urenda gwatura kirima akiguthukira na nguthukiire tondu ndamwirite undu ungi ngamwira we anake aya marathukia micemanio ri kuratuika ni uramabanga aria metagwo Mungiki niguo kuratuika no ungithie karuti kau agikuo ni makurakara muno
na matigaga guthura tutingenda gucoka hau riu anguthukiire akinjira atiri Jane, what do you take me for? The other day ngimwira ye niguo reka look here ndindi wa mukuo guo mukuite ri riu ni kuri andu akuoya gutuike ndu yari chairman wa budget kuri andu maguthii mwena wake toni marakienda project na kwina Rigathi riu ni wagia na andu eri anene akuma kirima akiona ndiratiga ngimweta uri ni waiguire uria mweshimwa Nyutu aroigire Nyutu aroigire Ruto agikaga guka na ndindi 2027 Murang'a tutikamuhe kura ngimwira riu ni waigua ucio riu ni mugambo anjirire atiriri ni una mundu ra udakaritie ri ni wakiri muriu tondu wakiri muriu ndiciragia ni mugi na no igua ni rutorauga ni wanjira uguo ngimwira akorwo tuo mutumagari no nginya you call him to order tondu riu ni ra confuse andu itu akirima twathire handu girigiri akiuga atiriri na nyinyi vijana sasa mtulize boli mtulize kuja pole pole mtulize boli kuu niguo makaniri ati ni ndamwirie no nginya akorwo tuo mutumaga tondu hari athii arutaga mbeca hathire na ndege yaku na karuta ciaku ugikinjira tuo mutumaga niki mtulize boli agicoka we mwenewe akiuga atiriri ndindi ni mwanake wake niwe aramenta ndaugite uguo niwe aramenta riu ona gwaka kiamari kana gukana kiamari ni Ruto ramumenta ungithoma githomo kia Ruto korwo ri student wake ri no uhote kwihithira andu uria tuiria twihithirite agatwihithira tukamuhe kura uguo niguo ndindi atwihithire na ni nguga ni project ya Ruto na ngugira guka meme isi mundu gikorete mashi reke ndiki ndindi ni mundu mugi muno ni mwanake mwega muno na ni aragia economy nie itana menya kana itana tikira kuga gwiciria ati no athie ruti yo ri na ukamuria riria ukamuona ri kana ndamwitire gwakwa ngimwita muci ndametire mari eri no ni ndindi wokire na ndiametete muthenya umwe andu menda kuga ndimu kavira yuna mwanake ri ni ngwenda kwaria nake ngimwira mweshimwa ndindi ithuiri ni kweherera tureherera utongoria kana muthako inyuĩ nĩ inyuĩ turatiga nĩ inyuĩ tũgũtigĩra rũrĩrĩ wimenyerere Ruto ndagakunine tondu ũguo rĩ mũgi Ruto nĩ agũkũ destroy angĩenda kwaria ũhoro wa manu akwĩre in my house in my sitting room tondu hĩndĩ ĩrĩa ndonire ũrĩa arahũthĩrwo kũhũra Rigathi kana ni aramenya kana ndaramenya ri tondu no akorwo ni guthakirwo arathakirwo ri ni ndamwitire ngimwira mundu uri umenyere ndagakunine you have a bright future na ona akorwo no rathaka national politics ri ni kuri ruriri inyuĩ ni inyuĩ mbeũ iria tũgũtigĩra utongoria nie ahũthĩrire ndindi kwagagia Rigathi ona riu niwe umutumite oke augira Rigathi arauga nigetha tumwende ona kweherio budget eheririo nigetha heo sympathy ni Agikuyu tondu meciria ma Ruto politics ni meciria moru muno
Ndacoka matuku tuku macio mahau gathutha ngona hindi yo twaragia uhoro wa siasa icio cia ndindi no kanjira uria ni arahuthirwo ni Ruto kwagagia Gachagua no ni tukire tukiona ndindi na niwe waragiririo nigetha gwatuikaga ni urendwo oe giturwa kia deputy president na hindi ria hereire muthako wa Rigathi gwituika nikio atunyirwo giti twaro gwi Kindiki to ni aregire gu participate gukwe muharino wa mbere kuingata Gachagua na davotire uhoro igie kuingata Gachagua kuria andu ingi mokite makoima thirikari-ini ndukuna muhecita rimwe turetigira muno tondu tari uri ndaiguire Gachagua gita mundu gwitoirwo gukang'ata amwirage kuja utangaze yani ekimwira ready kuingira kiama-ini kia DCP togire kuigwa Gachagua kira ndindi nikiwe kuja wingie kwa chama ya DCP na ni arona tuguonete hena itunda ria a future leader nigetha tunachi uyu tumutwe kindu Rigathi ndangiamwitire tondu nionire uria ndonete hindi iyo manake uyu ni warahuthirwo kana ni aramenya kana ndaramenya ningi ni we mari very close in fact Rigathi etaga ndindi akamwira ati ukatuthie campaign nja riu uma kiharu we yuana uthakire national koguo ni mari very close no menye guikia kura ri na kwaga guikia ri kuhura no na kwihitha ri tondu ko no uikie tariu ni ndathire ndi murwaru tondingienda andu a Kenya makaugaga ati ndiariku kavathi na miti ndaumite surgery kavathi na miti nyambe make that statement ati ni ndaikia no tondu riu ingitindaga ngirwo atiriri ona ucio ndokire uria tugaga ndindi ndokire kwaga guka guikia kura ri one nionaga ni arahitia ni akuhitiria Gachagua no ndugiuke ukiuge no nigetha ukimenyeka hari uri gwihitha no ndumwe na guikia yes hena andu tuonete hena mundu ngiuria tondu riu haha turaria uhoro wigie rurire aiko turaria uhoro wigucokaniriria ri na mundu ni atangatha tu mwena umwe ri turarega kumuhe time ya doubt nikituonekana niguo tondu you see Nyuto ni senator wakwa nake twari ona nake hindi yo yothe araigwa maundu macio roiga na hindi yo yothe onekaga aragia horo wigie ndindi handu ha Gachagua no tha ici gutire mundu defender munene wa Rigathi ta mundu gwetwo Nyuto tondu ni amenyire maheni ni ahonokire ni kumenya amenyire ni ahonokokirwo mwena uria kihonoka mwena ni kumenya amenyire ndindi kuhuthirwo rahuthirwo na tha ici niwe defender munene wa Rigathi wa Gachagua na ni etikiritwo esawa hena mundu gwetwo Kagombe GG ni tuwe ni andu aria mari iguru thiine muno mararia William Ruto muno ni muginya ni impeachire Rigathi konjira hitie ni mu impeachire no hindi arokire arerirwo uka tutiri na thina nawe aria na andu aya aranyitwo na moko meri mundu gwetwo Sifuna senator ni tuwe atikire part na impeach Rigathi na akiuga we ndangirira ni ku impeach Rigathi but right now ona Rigathi akiaria ni aramuona ta mundu mwega muno makiria turanyitana tuinukie Ruto why not did aikoni ukanoiga ndije wa mwena uria nie ndi mwena ona gutiri thina ndakwira atiriri uria Sifuna meine na Rigathi tiguo ndindi meine nake uria ni mundu wa Western ungenda kwaria uhoro wa community ri ndungiaria uhoro wa Sifuna ona andu aria maimpeachire Gachagua matari ya ruriri matari ya ruriri rwitu ndigwiciria Rigathi aina thina nao ona ni mwenyewe ni ndiri na wira wao ikihumo mundu ritho-ini uru namba igiri ugathi ukauga reke your brother ni ngumu impeach kautaramenya andu acio ni maiguithitio biu ni Ruto na ni wamenya augaga
ati abunge nio matamwendaga abunge endire kwigwatia bunge riu thutha nirio maundu maraumbuka ati niwe wa mobilizaga kiumo. I was in India process iwe kiambiriria ya kuingata Rigathi. Ni ndahuriirwo thimu ni mubunge mururiri ndi India akenjia tondu amwitaga K2 ndoi thimu yakwa ri koguo ndahota kuhura gikuoya ri ndauga nguhurire ona riria amenyire ndiri guku ndauga nguhurire nigetha we yaku ni akuoya umwire gwatuika ni aku impeach ati ndakakorwo ni kiundu giki atoi umwire tu ni gwatuika. Na mundu gwitwo Wetangula aguthiaga China, connection yake yuma Doha, ahurirwo thimu akirwo acokeire Doha. Ruto akiuga this man must go, you go back and start impeachment process. I am prepared to face the consequences. Ciugo icio niguo nderirwo niguo iga nikwirwo nderwo ni agicokire nake akihurira Clark. Riu maundu matirigaga. Clark athire bunge thaa icio tuku nake ore uma ndege okira thiete obici makianjiriria impeachment process. We niwe wahuragira andu riu tutigikoragwo nao agakuhurira kuri umura njirire na titene ni ira. Are you sure riria muhurire thimu andu acio akwanyu ri mere masaini? Are you sure? We nitapata mkuku mwingine niweke hapo, we nisaidia hapo kweheria Rigathi ni kumsaidia. Akahurira mugikuni ndangihurira ndiwe niki akwira atiriri ndeithia hau we mundu ni athumburite muno aranjitia mbeca areka akamuthukia kite areka ndeithia hau akahurira ucio ungi ikundi gitu ri ni thiwa andu tana ahurire directly mamukararirie makiuga ihi koguo ri ino jama ya gwatura kirima ri arahuthira o ithui na kuri na nyonende kuria ndindi guku gwa Kameme kana kuri undu oi wa Sidian Bank icio ni cia nginyanirio ciragwo they own it together by proxy. Riu ndiui wajira we mwenyewe nonire ndindi ni mutongoria. Yes. No kimwira ni kweherera mureherera koguo in short wa muratiri just come and we nurture you. Yes. Ta mundu wira tungitiga thiino wa na ndugetikire mundu waku nine umuthi uyu muhecire mutikuona ta mungenyita tondu he mundu ngewirega gwaka akenjira atiriri tutire na atongoria kirema ni guthira marathira na andu tacio twinao mangituika atongoria rucio we can nurture them matuike leaders no tunaga tari kumahura turamahura ndakwira twina mundu itagwo Kagombe Rigathi aramwamukire na moko meri na we ni avotire yes ya kumuinukia then mundu no tari wake vote tukimenye uri akiendaga ri niwe turahura rimwe ndugatukanie horo na ndeto. Nie ndakwira nie mwenyewe kwira Ruto urahuthira mwanake uyu kuhura Rigathi riu ni kuga atiriri nie ndingihota kumenya kana ni acenjirie kana ni oi ni arahuthirwo do no huthirwo ta kumenya tondu uroni o managi no huthirwo ta kumenya riu ona cia ngunya ngano ri kuratuika atiriri
angihota gwatura kirima Ruto uga arenda 30% kura cia kirima arenda 30% ingikorwo ikoneka through ndindiri ungijiguithia atia tiwe ikitio hau nigetha arugame president amuteithie ku icio ciambe ciehere icio 30% arugama president kana kirima kiri andu aria aguthie nao ri angithie nao ri okay ndio rugire atiriri oka kunyitana na opposition na mundu urio kama opposition ni makaiguithania niwe presidential candidate agakorwe hau na aretaraho haruga magiona ni no ndongoria yes the united opposition magisemania Gachagua Matiang'i Kalonzo Martha Eugene magisemania mugeni ndindi Ruto agekatiriri hakiri ciake indu ni jure ciragia twithia ri akauga mwana kiuyu ri ni gwenda ukiandeithia economy ni uiguagwo agiuka twire niwe ndirenda ri amutereveri Ruto atige giti kana amune ya muhe namba igiri amutwe deputy wake. Yes, anything is possible. Ruto for purposes of getting Mount Kenya ndarundu atangika. Okay, and that one we will agree on ani hau nega go support. But what about now? Mundu ucio agwite opposition mwi hamwe nake na koiga tugutwara na safari no tu opposition. Ni thina tati ni student wa Ruto na ndakwira Ruto akauga na kanua gake I'm nurturing him niwe ugite ugu araugire noguo Ruto atwihithiire ri eko ni uramunacha ri ona ndindi no atwihithire tukumenya atia we give them time then tumenyekana reke tutigi ndirauga ugu nigetha andu mamuone agacenjia akorwo ni acenjitie ni atitwo Bauru no ni student wa Ruto and he's being nurtured by Ruto. Korona arokire kiama-ini kia DCP ni agiramukirirwo korona arokire kiama-ini kia DCP tuge aruge ndauma thirikari ndoka kunyitana Rigathi wa Gachagua thini wa kiama kia DCP ndindi ndagirokire DCP tondu agenda yake timwe no ria tiri ndoka DCP njiguo ha thakire ha ndindi arenda gukorwo ari iguru na kiotho tondu we no amuonete ta mutongoria we ta Mheshimiwa Jane Kihara no amuonete kuga atiriri na nikio nginya mundu ta Ruto age akimuhuthire tondu akiri na mundu wina uge then ako DCP ndangirona irwo giturwa giake ri no hindi yo ri kegwire hindi yo na I don't want to say uhoro cio ni wathirire ndindi ari errand person wa Ruto in matters biashara ndiu kana wanaigua ndindi ni ukoretwo ari na share iria nyingi muno KPLC ndahithaga ona neragio nake bũrũri wothe niwe but you see Mohesh agacoka ndakwira nie uria njiguite ri itakwenda kuga ha tondu ni cia nginyanirio ri uhoro wa Sidian Bank ri na riu umenye mbeca ciothe cia thirikari iratwara Sidian Bank ona andu aria mari na bengi guku agikuyu ri ni magirirwo mamenye atiriri Ruto ni akumanina tondu biacara yothe ingirutwo Equity ya thirikari ri iritwo family ri itwarwo Sidian ri riu ni biacara gwiraga gicamio kia Ruto gia kuhura mugikuyu kiau mo ria wa kuhata nginya iguru okay direnda ko de defensive na direnda go de haha tondu de maina kihumo na tugicoka thutha hanini Mohesh gutiri mundu ari close na Uhuru wa Kenyatta ta Rigathi wa Gachagua ari PA wake no ni amukararirie na agituma Uhuru aremwo ni gucoka kirima tondu actually tigane Gachagua Uhuru ni agecokire kirima Uhuru ndacokire kirima ni gwitigira gutindikana na Rigathi wa Gachagua no Rigathi ona tuikitie hari atuikirie
nä aracokire gwä kä rä ma na kä ramuohera nä kä kä ngä giria we give another person an opportunity tondå you see ndacothire ndarä in the front line ta må ndå ta Gachagua no Gachagua nä aracokire na arauga na era Uhuru ndahera ndekera akorwo kå rä må ndå wathomeire Uhuru na nä twamakaga tondå nä mwanake må nini nä tuonaga ndabataire kwarä ria Uhuru å guo nä ndä no ndå hä ndä ä yo rä u twakä rä na Ruto gå tirä må ndå waragia kĩega kĩa Uhuru tiga andå aingä tå tiå kå rumana niä tani ndiå kå rumana niä ndaugaga atä rä rä Uhuru rä ndangä twä ra Ruto ti mwega marathire nake mä aka 5 nä ĩraigaine å korwo thomete må ndå wage kå muoya second term oe må ndå å ngä rä u nä wamwathiä na nä wamuoya rä ngä rä u ngona atä rä rä onawe ndå kä rä na ũma tondå nä wagä rä irwo nä kå menya niä rä u hau niä naigua rä u ciakwa niä gå cambia Uhuru nä å guo atä mä aka 5 ndå namenya må ndå ti mwega na wamuoya o rä ngä ningä akå rå gia rä athå kä ra o hau onawe å roneka utarĩ wa ma na Ruto nä aingä rä te ngoro-inä cia gä kå yå na aingä rä te na wara å cio wake atä Uhuru Ruto agä kä ra Uhuru campaign ekaga nginya yake tondå rä u nä hä ndä ndä å ragia atä rä rä Uhuru Ruto ekagä ra Uhuru campaign kä rä maniki tondå nä andå aciendaga gå kenia andå nä moä nä twendete Uhuru na rä u nä woka na å rä mo kabira na kwanja nä wambire å gä tå hå ra kå rä a rå gå rå rä u nä woka andå makarega kuona atä rä rä Ruto abataire gå thiä gå carä ria Uhuru kura na kå ndå kå ngä tondå kä rä ma nä kä a Uhuru no atå rire kä rä ma nä getha andå mamwende ngwä raga ithuä tå gä thiä kwä Ruto oete andå a kä rä ma ithuä twarå mä rä ire må ingä å ngä akararirie må ingä rä na arä a mamakararirie nä magå ire tondå already calculation ä yo yake ya kwä endithä rä ria kå rä kä rä ma ona ndä ndina thä na nake we nä we å ngoro yake no akorwo ndaramenya nä gå tindä kwo aratindä kwo nä Ruto kana akorwo nä oä no gå tuä ka a good student wa Ruto kana mũtangä mä hå thä ra like opposition nä mä hå thä ra to their advantage tondå ta rä u mwanake å ingä kwä ra nä må ru na ngå nyitithie å njire nä må ru nä twa convince må ndå å yå atä mwanake å yå nä må ru tweterere nginya harä a igatuä ka ona noguo nä twetereire githä ndaragä tonyire na arakiuga githä tå tigå gä eterera no ndä renda gå kwä ra Ruto ä no nä njå gå memwe ya gwatå ra kä rä ma nä ageretie nyingä this is also another one ä no yarema rä na yarema rä no tå nä agå caria ĩngĩ tondå kä rä ma gä kä nä kä må rä aga ta njohi koguo må ngä nyita må ndå na wendo no wä reme ona agä korwo ahå thä rä two kä anine aremwo nä kå nina no må ngä hå ra må ndå kana angä hå rwo tondå ndårona tarä nä ndona some of the people na må no arä me thä inä wa kä ama kä a DCP nä marahå ra kä ama kä a ndä ndä må no na ndä ndä akauma open akauga niä na Karau nä ndasupportire na njä ndasupportire nacio na andå me thä inä wa kä rä a makarega må no ndeto icio you know ni horo wa gå support kana gå support Karau hau ndiå na ndingä cokia atä ngwä re nä a supportire kana nda supportire we nä we å na kå rä a supporteire no nake rä nä må ndå må gä nä oä kå rä andå marä thä tiguo na nä oä å rä a andå marenda kå igua andå marenda kå igua må ndå å rahå ra Ruto no ngorwo ngä hå ra Ruto no ndä aga gwake ä rä a ä tagwo thundo ndutane tondå å ngä aga kuga å guo rä andå matingä kå iå kia ona rä rä a araririe nä å raiguire akä launch kä ama kä u gä ake nä raiguire kå rä a kwambä ria gå thiå rå rå ka na gå thiä Uasin Gishu
nĩ agũthiĩ Elgeyo Marakwet, nĩ agũthiĩ kũ, nĩ agũthiĩ kũ, nĩ agũthiĩ kũ, nĩ agũthiĩ Bomet, nĩ agũthiĩ kũ. Kũu guothe nĩ athiũrũrũkĩte. Ndakwĩra Kalenjin acio maragĩra Ndindi Mũgeka hĩndĩ ĩyo endagwo atindĩke Rigathĩ. Ndakwĩra kana nĩ amenyaga kana ndamenyaga, tondũ na ithuĩ rĩu tũrendirwo na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Ruto. Mũndũ amũhenirie inyuothe. Mũndũ watũhenirie na akĩhenia mabishopu na akĩhenia andũ a media na akĩhenia andũ othe. No korwo nake no kũhenio arahenio na ndo na ndoĩ, kana nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo na ndoĩ. No kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩratũma niĩ njage kũmuona through not Ndindi as a person but the mission. Nĩ kũringana na ũrĩa njũĩ. Kana nĩ guoya no aingĩririe guoya mũno wa Ruto. Ndũngĩaga kũigua guoya. Ũngĩkorwo warĩ hakuhĩ harĩa ndarĩ ndũngĩaga kũigua guoya. Ũngĩkorwo warĩ harĩa ndarĩ ndũngĩaga kũigua guoya. Tondũ niĩ nĩ twaragia mũno na nĩ ndamwĩraga ũguo ndũngĩka. Tareke ngwĩre hĩndĩ ya finance bill rĩ, ĩrĩa ya 2024 rĩ, yathomwo andũ makĩnegena rĩ, nĩ atwĩtire State House tũgĩthiĩ PG, chairman wa finance mwanake wa gwitũ Naikuru Kuria Kimani akĩrwo tũmĩthiĩ through, nĩ tweheria ndeto cia mũgate, nĩ tweheria ũhoro wa spare cia ngari, nĩ tweheria kĩ, no kaigua ndũraiganĩra. Niĩ ngĩoya guoko igũrũ ngĩmwĩra mũnene, ĩka ũguo aria na Kenyans ũmere ũrĩa nyamũ ĩno ĩrĩ njega, ũguo atwĩra. Na tondũ nĩ ũĩ gwĩta round table media house yothe rĩ, ũmete ũrĩa ũmetaga, mũikare thĩ warie na Kenyans ũmere ũrĩa nyamũ ĩno ĩrĩ njega. Nĩ ũranjĩrire hapana, sisi wote ni viongozi, hii kazi tugawanye, si kazi tufanye sisi wote. Nĩwaigua nĩ aremwo nĩ kwaria na Kenyans tondũ acokire kwaga kũmĩcaidire yanake mambũrũrũkire rĩ. Tondũ Ruto gũ convince mũndũ agũkũhe ũhoro nginya ũkaigua, agũkũhe ũhoro nginya ũkaigua. Ndĩra twĩnĩkĩrĩrie tũkwamba tũgũkinyia hau ndeto icio. Tũkinyie hau na nĩgetha twarie irĩkũ ingĩ tũrĩkie mathaa mathira. No tũrĩgĩthira mbere mũthenya ũngĩ, nĩ nyendete mũno cia tũgũcira nawe nĩ tondũ nĩ tũkĩaranagĩria merĩ matatũ. Aicia thira nari ndeka cia thira twakiria rĩu ndeka inyanya ciene ndarĩa. Koguo ngũnengereria moro nĩgetha warie na andũ a Naivasha na nĩgetha na Kenyans othe actually tondũ nĩkĩo mũthurĩtwo nĩgetha mũtũrũgamĩrĩre. Ngwenda kwĩra andũ a Naivasha nĩ mangenagia na nĩ ngenaga mũno na niĩ nĩ ndĩmarutagĩra wĩra na nĩ njĩkaga ũrĩa manjĩra. Ngenda kũmera no ndĩra-defend gĩtĩ gĩakwa. Ndirĩ ndĩrakũra mũno, ũrakorwo nĩguo maranjambia, hakiri ti igũrũ. Na kĩgwa gĩakũra gĩcokagia mũrĩo gĩtina. Old is gold. Na mũgũnda mũkũrũ ũrĩ o matho. Na nĩ ndĩkĩrĩ na institutional memory. Koguo rĩ, na ndeto njũkĩre tene nĩ njũkĩraga. Ta rĩu rĩrĩa ndĩroka gũkũ rĩ, ũreciria ngoragwo njũkĩrĩte thaa cigana? Nĩ ndĩtũmaga. Nĩ ndĩtũmaga. Koguo andũ a Naivasha nĩ ndamũgeithia, wĩra no ndĩraruta na niĩ ndirĩ ndĩranoga, nĩ ngũmũrutĩra wĩra na nĩ njokagia ngatho. Andũ a kũrĩa Ngorika Ol Karau, thengiũ mũno tondũ nĩ mwaheire another family. Niĩ nĩ ndetĩire mũno, niĩ ndĩ andũ arĩa amwe marengire mũtĩ kũgũithia bara, twerwo nĩ tũroka kũhũrwo. Mũici ndokaga na magũrũ, mũici wa kura rĩ okaga na ngari, ũguo gũtũngĩrwo na mũtĩ na mũici arĩ guoya. Mũici agĩkora wĩharĩirie rĩ, kana wahinga harĩa gwĩciragia gũkĩra rĩ, ndoĩ wĩharĩirie atĩa. Woguo twagũithia mũtĩ rĩ, mũici magĩcoka
Thank you. Asante. Ndawega. Oh yeah. No tugucaria ringi riu ni ngwiciria tutikũranwo muno ringi thutha wiki ta igiri uguo uke nigetha tuthii na mbere guciranga kana wiki imwe tondu hena mundu tukwenda gukorwo tugikiaria tugicokaniriria nyumba ni tondu itari ndundu rihuragwo na njuguma yemwe ngatho cia mwanya. Thank you. Thank you. Ndio kama makiria tuma na Mheshimiwa Jane Kihara kuma Naivasha ni county ya Naikuru na ni city no tuliaria nginya cia Naikuru eno ya Tuo City na ule maundu makoretwo magithie na mbere na muno makiria twatigia nduku 347 na nigetha tukorwo tugithie thiine wa Deveni mwaka wa 2027 turathia atia twihaririirie atia na kana ni turamenya kiria turenda kana no kuhithukirwo tukahithukirwo opposition ihaririirie atia na he maundu maingi kwenda tukiaria no tukimaria ni tondu wa urumwe wa opposition aria maroiga ni makunyitana nao hamwe na nigetha mainukie William Ruto. Ndeto ino iregariura atia njitagwo Maina Kihumo rugawa cia mitambo nigucokereria ndoka ningumurika nginya horo wigie mathomo ma kothi cia moko universities na kuria thiini wa colleges na kiria niki kiratuma arutwo aingi aria metwo thiini wa university makaguthie ma university-ini na ingi magathura guthie thiini wa ma college. Mathomo macio mahana atia tura-equip ciana citu na githomo kihana atia ni tondu wa matuko ma rucio tobe tuthie rugambi ndagika ta 5 nigucokereria nigetha turunge ici ndukava cia mitambo.